mwiroreri na mwithikiriria wa Kirira FM voi wa Kirira kia Mugikuyu o ringi ni tuoka haha turi athuri nigetha twarie ciugo igiri kana ithatu ciegie maria turacemania namo ta ruriri guku bururi-ini witu wa Gikuyu na bururi-ini wa Kenya. Ni njitagwo Kimani wa Caragu wa Kayai Munjiro wa Mbare ya Mega na ndina athuri maigana ona haha nigetha turunge igiri ithatu citwigie menyithanie. Nĩ mũrũgu wa Kĩmari Mwithe Kahuna wa Mbare ya Thũme kuma Ndigi Magũrũ na nĩ thayũ. Etagwo Kariuki wa Mbĩgĩ Mũgaciku wa Mbare ya Rũheni. Nĩ wega nĩ Kinyanjui wa Rũraya Mũngarĩ kana Mwithe Kahuna wa Mbare ya Maina. Nĩ ngatho athuri. Muthenya wa umuthi oro ringi tutikunoga ni kwaria ici tondu ni twerekeire hihi mweri wa 12 witagwo atia mweri wa 12 na Gikuyu ni wa Gatumu na hindi ria twerekeire guthie kuruithia ihe citu ihe iria irarikia kirathi gia kanana no turi oro hau ni turamenya bururi uyu witu wa Kenya mutaratara wa githomo ni ugarurukite na ni urathie ukigarurukaga ni uragaruruka na ni tugukorwo na ciana iria iroima class 6 na icoke ithie junior secondary ni kuragituika ciathie junior secondary ni iguthie icemanie na angime secondary maruire na mahota kwaga kuiganira gitaro kimwe. Koguo athuri amwe ni turonire maikarathi matwira ati ciana icio cia kirathi gia gatandatu aria mena miaka 11 kana 12 ni mekuruithio nigetha matigathi guthombocana na anake mari ihi. Riu hihi ni tukoretwo tugikara thi tukona hihi hena mawoni tofauti na hihi tukienda kwenjera kiria gitumaga mwana wa kahi wa Mugikuyu aruithio no nyende twambiririe hihi na kurunga icio twarie ndereti yo hanini na gwambiriria na mungari haha gwambiriria na mungari ugwitwo Mũrũgu wa Kĩmari nigetha tuhingurire nigetha njoke negere athuri acio angi nigetha magitutirihire. Nĩ thayũ nyũmba itũ. Oguo Mũthuri Kimani wa Caragu oiga nĩ atĩ irua nĩ ikinyu na kwĩna ngucanio ya mũthemba no nĩ twĩ mwene nyaga nake arĩ mbere itũ na nĩ agũtũteithia nigetha maũndũ maya marĩũka gũtarĩ na ngucanio. Nĩ njũĩ kaũndũ karĩa karĩho nĩ ũhoro wa mwana ũyũ ũrĩ standard 6 kana ũyũ ũrĩ irũngo rĩa gatandatũ na nĩ gũkoretwo gũkĩũrio ciũria nyingĩ nĩ athuri ona amũmbi nĩ makoretwo makĩũria ciũria icio atumia tondũ nao marĩ ona ciana na amwe nĩ aciari amwe matikĩte koguo mũndũ akenda kũmenya mwana wake akarora nakũ. Kaũndũ kamwe ingĩenda o kũririkania nyũmba itũ nĩ atĩ o ũrĩa mũndũ ikaraga ataruĩte noguo atuĩkaga mũthuri wa bata matukũ-inĩ make ma thutha na tũrĩ na wĩira ũcio na nĩkĩo Mũgĩkũyũ aruithagia kĩhĩ kĩrĩa gĩakoragwo gĩkĩnenehete gĩgetwo ngurũ ngoroku tondũ nĩ kĩngĩaringire nginya mũthuri na kĩmũrũnde. Ririkana irua rĩekeragwo mwago nĩ kĩndũ gĩtagwo kũhĩra na kũmbũra na kũbũia tondũ kĩhĩ kĩendagwo kĩrue hĩndĩ ĩrĩa kĩambĩrĩria kũgũrũka na hĩndĩ ĩrĩa kĩraruruma gĩgakĩria kĩgothwo arĩ thingira na gĩgakinya handũ atĩ ona no gĩtigĩrwo atĩ gĩkĩina gĩgĩthiĩ kĩinaga nyĩmbo ciohĩ kana gĩkĩharĩria irua gĩkaumagwo thutha nĩ twana nĩ mwago ũrĩa twana tũrona atĩ ihĩ nĩ kũnyitana cirĩ mũrumbo wa ihĩ igathiĩ igĩthiũrũrũkaga manyũmba ma atumia igĩthũmbaga irio na kĩaga kũrutĩrwo irio nĩ mũtumia mwene gĩgathiĩ gĩkoya nyũngũ gĩkamĩkurumania kana gĩkanyita itara mũrarĩ ũgaitĩka irio-inĩ irio icio cigakorwo atĩ citingĩrĩo nĩ mũndũ na igatiga ciaruma mũtumia
akerwo mũkamũkarĩ akarangaga maitho ta ngarĩ na agĩkagĩa ihu rĩa kahĩĩ angĩrohuna. Njuge atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa twarĩ secondary no twathomaga na ihĩĩ citakoragwo iruĩte, na amwe-rĩ makoragwo marĩ ndũrĩrĩ iria ti ũndũire wao kũruithia kĩhĩĩ, na tũikaraga nao na thayũ. Koguo-rĩ mũciari ndakae kũgĩa na kĩeha atĩ hihi kana ka junior secondary gathiĩ na gatiruĩte. Kau nĩ ta kahĩĩ karĩa kanini, no tuge atĩ nĩ mũruna ũcio ũkĩrĩ secondary ĩyo ĩngĩ, na ngeciria tũrabatara o meciria maitũ makorwo maharĩrĩtio atĩ nĩ kũroka twana tũngĩ. Ũrĩa twĩ form 3 twĩ form 4 nĩ gũkaga tũmwana form 1 ũgagakua tarĩ kamwana karĩa kanyu kanini, ona aya noguo. Na njuge o rĩngĩ atĩ o ũrĩa irua rĩraikara mũndũ ataruĩte noguo gũkorwo gwĩ kwega. Ririkana ciana cia Gĩkũyũ kana anake magũrũkaga marĩ kĩndũ form 2. Hau magũrũkagĩra, hau nĩho habatiĩ gũkorwo na ũhoro wa kũhĩra. Kĩhĩĩ hau nĩho kĩbatiĩ gwĩtĩkĩrio kĩhĩre, harĩa kĩnyuagĩra bangi, harĩa kĩendaga kũrũa, harĩa kĩendaga kũhũrana gũkimana na ndũrũme bakimane na mũtwe, kwenda gũcina thukuru, gĩtĩkĩrio hĩndĩ ĩyo kĩgũrũke. Agĩkorwo nĩ tũrĩhota gũkinya hau, tũtige kwaria ũhoro wa kĩrathi gĩa kanana kana irũngo rĩa kanana, tũkinye handũ tũrĩtĩkĩria mwana hau agũrũkagĩra-rĩ, akanyua bangi-rĩ, etĩkĩrio abũye na ahĩre no mbũre nĩgetha acoke arue, nĩgetha ahane kumanagia na hau nĩ atuithanio na ũhĩĩ ũrĩa, na kumanagia na hau-rĩ ona kũmũtonya ndũgĩra kana kũmũhekĩrĩra-rĩ, ũndũ ũcio ũrĩkoragwo wĩ mũhũthũ. Na nĩ thayũ. Thayũ mũthikĩrĩria na mwĩroreri, gwenda kwaria o hanini nyongerere ũguo Mũngarĩ oiga. Na wa mbere njuge ti kũrũnga tũrarũnga athuri, no hihi na ithuĩ no tũgĩikie kamũhwa gaitũ, nĩ kũragĩtuĩka no tũkĩruithie tũu tũnini na tũngĩ tũnene, no nĩ wega gũcoka ũrĩa kwĩragwo default, kana nũti ya Mũgĩkũyũ hihi ĩkoragwo ĩkiuga atĩa. Mũngarĩ ahutia mũno ũhoro wa kĩhĩĩ kĩnene, tũngĩcoka mũgarũ ũguo twaria ũhoro wa kahĩĩ kanini, tondũ Gĩkũyũ nĩ kĩoigaga ũhoro wa mwana watuĩkaga araruithirio nĩ ngoma, na kũruithio nĩ ngoma nĩ ta kũu gwa kahĩĩ karĩa. Na nĩko keragwo atĩrĩrĩ, atĩ mũrana mũndũ ti mũrana hiti, tondũ hĩndĩ ĩyo gatuĩka nĩ karuithio nĩ ngoma kahana tarĩ kũra kora. Nĩkĩ? Mwana ũrĩa nĩ arĩ na cora, cora ũrĩa wake-rĩ, wĩ rĩrĩa wagĩrĩire gwĩka maũndũ macio twerwo nĩ Mũngarĩ, kinya agĩtuĩka wa kũrua, no kĩndũ araimwo gũthiga. Nĩ arua, aruithio nĩ ngoma, tũngĩhũthĩra Gĩkũyũ kĩrĩa kĩega, tiwe mara mĩaka 10, matukũ ta 30 kuma hĩndĩ ĩyo arua-rĩ, agatarĩrĩrwo atĩ nĩ agathiga. Mwana hihi wa mĩaka 11-rĩ kana 10-rĩ angĩthiga athige atĩa? Angĩthiĩ hihi itarĩrĩku, tondũ twahana tarĩ kũmũnina twamũnina, twamũraga twamũninĩra, twahana tarĩ o ithuĩ nĩ tũramũninĩra rũciaro rwake. Mũndũ ũrĩa ũhanaga tũraninĩra ũngĩ rũciaro-rĩ, Gĩkũyũ-inĩ eragwo nĩ kũmũroga amũroga, etagwo mũrogi. Twayagwo gũgĩkinya hau-rĩ, tũgĩtuĩke ithuĩ hihi tũtekwenda kana tũkĩmenyaga
twatuĩka ithuĩ nĩ ithuĩ akũhotomia ciana citũ, nĩ ithuĩ twatuĩka arogi ao, nĩ ithuĩ twatuĩka a kũgiria makinyĩrwo na irathimo iria cia ndũire itũ. No harĩ kaũndũ ngũhutia ndaigua Mũngarĩ ahutia andirikania. Nĩ kũrĩ uge wa Gĩkũyũ ugaga, wĩragwo atĩ mũndũ nĩ arahũrithia kĩhĩĩ ime, na nĩ atumia makoragwo makĩrwo nĩ marahũrithia ihĩĩ ime. Ũhoro ũcio wa kũhũrithia kĩhĩĩ ime ũngĩoya litera, na ndikwenda gũtenderia mũno, kĩhĩĩ kĩrĩa kĩngĩhũra ime nĩ ta kĩu twerwo ũhoro nĩ Mũngarĩ atĩ kĩratua makamburu. Gaka gaitũ rĩ, nĩ ime rĩrĩkũ hihi kangĩhũra kũngĩkinya nĩ gegũkĩenda, nĩ gegũkĩbatario nĩ ũguo? Tondũ ũrĩa ũrahũra ime rĩngĩ arĩ kĩrĩa aracaria nĩ egũgĩkĩona. Hihi no tũkorwo tũigĩte andũ aitũ kana rũrĩrĩ rũgima handũ hatakĩrĩ hega. Twacoka tuorwo nĩ mũndũ wetagwo Ndicũ. Ndicũ nakĩo nĩ kĩhĩĩ kĩrĩa kĩnene, kĩrĩa gĩtuĩkaga nĩ kĩarua, kĩrĩ gĩkũrũ biũ gĩkahana ta gĩatuĩka nĩ kĩrĩtongoragia iria ingĩ. Kĩu wakĩo hihi nĩ atĩa? Na kĩũria kĩrĩa hihi ingĩenda gũtiga mũthikĩrĩria akĩyũria, ona athuri aya twĩnao haha, twĩyũrie atĩrĩrĩ, irua bata warĩo rĩ, karĩkoragwo arĩ bata ũmwe na gĩthomo? Tondũ ndaigua Kĩmani wa Icũng'wa akiuga nĩ kwahoteka tũgarũrĩre tondũ gĩthomo nĩ kĩagarũrĩra. Mwaka wa 2038 rĩ, tũngĩgathiĩ tũgĩe na junior secondary ĩrathiĩ standard 4 rĩ, hihi nĩ tũkagarũrĩra irua ritũ tũkĩruithie twa mĩaka 3, 4 kana 5 na ithano? Nĩ wega mũno. Nguga mũthuri ti Kĩmani wa Icũng'wa nĩ gĩtĩo kĩnene gũtũrehera ndereti, nĩyo andũ a kwaria kĩng'enu makiuga conversation ĩno ya gwĩciria na kwĩyũria na gũtarania na kwaria ũhoro wĩgiĩ irua rĩrĩa ihĩĩ citũ. Ti itherũ kwĩna ngucanio, nĩ kũrĩ andũ maroiga na monete nĩ wega irua rĩa ihĩĩ citũ rĩheo mwerekera na rĩtuo irua nĩ system ya gĩthomo. Na nĩ kũrĩ na andũ mena mawoni matigaine na ũguo, na njuge kwĩna mũkayo. Arĩa marona ũtiganu na ũguo maroiga atĩrĩrĩ, gũtiagĩrĩire na ti wega tũruithie ihĩĩ citũ, kana reke ndĩkiuge tũhĩĩ twitũ rĩrĩa tũrathiĩ thukuru wa thekondarĩ, tondũ gĩthomo nĩ kĩracenjia. Na ta hau Mũngarĩ ekũhutĩtie na Mũgacikũ no ahutia rĩ, ta rĩu thirikari already nĩ ĩcetete commission ya kũribio gĩthomo gĩa system ya CBC. Rĩu rĩ, thutha wa mwaka ũmwe ningĩ gĩacenjio to commission ĩkũruta recommendations rĩ, hihi arĩa tũkorwo tũharĩirie kũrua nĩ gũtĩria tũgatĩria irua rĩao, ningĩ tweterere ũrĩa gĩthomo kĩroiga kana nĩ atĩa? Njuge niĩ nĩ nguona ona niĩ hena ũgwati wa gũkorwo irua rĩa tũhĩĩ kana ihĩĩ citũ rĩkĩheo mwerekera kana rĩkĩheo ũgacĩru warĩo nĩ tondũ wa system ya gĩthomo. Gĩthomo gĩtũrĩte gĩcenjetie, kwarĩ kape, gũgĩũka CPE ĩrĩa niĩ ndekire, ndarĩkia ngĩgua ka 844 thutha wakwa, ĩyo ndiamĩthomire yokire nyumĩte primary. Rĩu ningĩ ũkiuma 844 nĩkĩo gĩkĩngwĩciria tũrĩ. Ũguo gĩthomo gĩtũraga gĩcenjetie kũringana na thirikari ĩrĩa ĩrathana. Na kũngĩkorwo irua ritũ rĩkũheo mwerekera
nĩ tondũ wa wathani wa thirikari-inĩ ya ĩkuo rĩ, rũciũ tũngĩgathwo nĩ mũthamaki na thirikari yake mekuona ona irua rĩtiagĩrĩire, Mũgĩkũyũ nĩ akaruithia ihĩĩ ciake kana akauga rĩu thirikari ĩroigire. Kwa ũndũ ũcio rĩ, tũkagĩa na gĩtũmi gĩa kwĩyũria atĩrĩrĩ, o toguo mũgacikworia, wa mbere twĩyũrie kĩhĩĩ kĩruaga nĩkĩ, tũruithagia ihĩĩ citũ nĩkĩ? Na nĩ marathoma na ihĩĩ ingĩ ciĩtarĩ cia kabira ya Mũgĩkũyũ mataruaga na gũtikoragwo na thĩna, na ona twathomire nao twĩ ndũgũ mũno na twendaine mũno. The other boys, we were just colleagues. O ti aruu no ithuĩ tũrĩ aruu. No nĩ twagĩrĩirwo kũria ithuĩ, rĩu ta niĩ rĩ, tondũ ndathoma na ingĩ matiarĩ aruu rĩ, ndiĩ ndaikara thĩ ngoria andũ aitũ mwanduithirie nĩkĩ? Ona hĩndĩ ndiamoragia mwanduithia nĩkĩ? Tondũ nĩ ndakũrĩtio, nĩ ndareretwo na kĩrĩra, ngaririkanio atĩ niĩ ndirĩ ũcio, niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ, na mwana wa Mũgĩkũyũ rĩ nĩ aruaga. Ũguo niĩ ndarĩ mũkundie kĩrĩra, na nĩkĩo itorĩtio ndaruithio nĩkĩ? Na hĩndĩ ndatwarirwo gũkũ gwĩtwo Kĩganda rĩ, nĩ ndacokire nguruithio irua rĩa kerĩ, na nĩrĩo rĩrĩ rĩa ũmũ gatagatĩ ka matũ. Ngĩtarwo nĩ mũtiri wakwa na athuri arĩa angĩ mokaga gũtũtara, na magĩtũhe itũmi nyingĩ mũno mũno iria ciatũmire ithuĩ tũruithio, na nĩ nyendaga gũkĩruta mũhano na niĩ mwene iria ciatũmire tũruithio. Na thĩinĩ wa itũmi icio to ciarĩ nyingĩ mũno rĩ, iria itangĩona mahinda ma gũcigweta, no nyende kũgweta itũmi ithatũ tu na njĩra nguhĩ mũno, ndirikanaga ona ũmũthĩ, iria ona niĩ ũmũthĩ ũndonyaga ciumĩri kana arĩa makĩrĩ Kĩganda, ngakĩmarikania atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩa mbere kĩrĩa kĩratũmire mũrue rĩ, nĩ mũtigio hĩĩ, tondũ nĩ mũrarĩkĩtie kũhĩra. Magakĩũrio hĩĩ nĩkĩ, tũgakĩmera, kana ona niĩ no ndakĩragwo, ũtiga ũco wa kũhũra mbira, ũtiga ũco wa gũtwarithia mĩbara, ũtiga ũco wa kwaria ũtaramenya ũrĩa ũroiga, ũmenye rĩu wĩ mũndũ mũgima. Rĩu ndĩkĩũria atĩrĩ, kahĩĩ gaka twarithia ka mĩaka 9 mĩaka 10 rĩ, kweri nĩ mũkũhota gũgatigithia gũtwarithia mũbara, nĩ mũgegũtiga kũhũra mbira? Na nĩkĩo ũrona ũmũthĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Mũgĩkũyũ twĩna thĩna mũno mũno, nginya thĩinĩ kũrĩ athuri arĩa niĩ ndĩ mũthuri wa kĩama. Ũkona yes tũrĩ kwa athuri, no amwe ũkona nao matihĩrĩte, na no ũkorwo mistake no ĩno. Tondũ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa waima kĩhĩĩ gĩkĩ gũtwarithia mĩbara ĩno na kũhũra mbira, ona aruta mbuĩ ta ici ndĩ nacio, icio mbira no ekũhũra, na ekũhũra mbere ya athuri, na ekũhũra gatagatĩ-inĩ ga athuri, gwacoka gũtuĩka athuri a Gĩkũyũ rĩ gũtirĩ. Rĩu ndagĩka ĩno tarĩ ũguo rĩ, nĩ tũrarĩrĩrio mũno Ketumbũre, tũrarĩrĩrio nginya nĩ Amondi, ũrĩa ithuĩ tũtekinyĩire ta athuri, na ũrĩa tũtaronereria rũrĩrĩ njĩra ĩmwe. Na thĩna nĩ ũhũthũ mũno ũkorwo umanĩte o harĩa irua-inĩ. Kĩhĩĩ gĩkĩ kĩatigĩrĩkia gũtuĩka kĩahĩra rĩ, gĩtuĩke mwanake rĩ, kuma mwanake gĩtuĩke mũthuri rĩ, ngathĩ icio ciramenyekana nakĩ? Nĩ gĩthomo, kweri gĩthomo gĩa thukuru, to niĩ ta niĩ ndĩ mũthomu rĩ, kũngĩtia andũ arĩa athomu gĩthomo gĩa kĩrathi no njoe guoko igũrũ. Ndiĩ handũ ndaheirwo ũhoro wa ũgĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩa thukuru. Gĩthomo gĩa thukuru ndaruta gũkũmemorize maũndũ. Muhammad was born in 572 AD. He married Khadija, the Mount Kilimanjaro, the height yakio, Mount Kenya, South Africa. Icio nĩ ng'ano iria nderagwo ndirikanage, no ndi thukuru ndiĩ ndaheo intellectuality kana ndiĩ ndaheo ũgĩ. Na rĩu rĩ, ũgĩ niĩ ndawonagĩra ngathĩ iria nderetwo nacio. Kahĩĩ gaka nĩ mwagĩkaruithia, nĩ mwarega kahũre ũhĩĩ wako, ũhĩĩ ũcio gekũrũga no gakahũra gekwamũka. Ũcio nĩ ũgwati. Wakerĩ, gĩtũmi kĩngĩ twatonyagwo nakĩo nĩ rĩrĩ, atĩ gĩtũmi gĩa kũrua rĩ, tweragwo rĩu to nĩ mũratuĩkire ihĩĩ nene, nĩ tũronire mũratua mata mũgatua makamburu, makamburu macio mũtigacoke kũmate gĩthaka, tũrenda mũrehe rũciaro, tũgĩkĩrwo mũraruire nĩgetha mũhikanie. Ta rĩu tigana itangĩkĩenda kũgweta ũhoro wa aciari aitũ, athuri arĩa makĩnjiarĩte nĩ manakĩhe ng'ano. Ũcio akanjĩra aruire na mĩaka 25 na mĩaka 26 akinyia kĩhikania,
ugiakaja hiki aruire na meka 23 na within that mieri 3 alikia kurwa ni ahikanetie uguo maruaga nigetha mundu ahikanie kiari gitumi umuthi ukaiturathie hihi tugitega meaning ya kurua kaiturarua o muradi iyo gusehwo gode no horo gathira kaiturate meaning tondu riri twarumire githomo giki kiracenjio hindi na ndakiuga uhoro wa captainship na whatever ri tuguthi uguo tute meaning ya kurua gitumi gia gatatu na tondu gogwete ithatu tondu ciothe ni itumikenda ri ni ati kurua guku ithue iheci tu cia giko turuithagia kurua ni maita matatu ni kurua kugwa guthie gutemangwo ni muruithia kana ndagitari uria uri gukuruithia no uhoro nduna kinya hau ahasa irua ni kindu gigwitwo ninge ume hau uruithio tombo waku nigetha mwiciririe waku ucenjie no tarwo utuike mundu mugima meciria-ini na nikio wanaigua tene tweragwo tiga kwaria njoge ndui ni aragimarire ni tondu nima akorogwo mugima ni mataro maria ahetwo irua riu aruithio ria gatagati ka matu kana tombo wa mundu ni uhoka mundu ni ekugimara to ni atia gutuika mwana ucio wa wino hi na riu na ucokio menyere uniki irua ni spiritual ndagweta uhoro wa kuruithio ni muruithia wa gode ndagweta uhoro wa mutiri na kana mutonyi na riu ningi ndoka gwi spirituality hindi ria twaruithia kihigi turi thakame ria yaiteka ri ikoragwo ya kumunyitithania na thi ya maithe maitu aria matumire mwana ucio kethino tondu mwana ndokaga thino ni undu wa nyina na ithe asa mwana okaga ni tondu waitu aria muhiriga wanyu niyo twitaga ngomi aria makomi niyo madecide makoiga na ritwa riri ria thiongo ritigũthirĩra haha angari ni tukumaheritwo mwana uyu nigetha ndaka ruciaro rutikanathire tene na tene ugakinyitithanio na ngomi kana na andu anyu tiga ya atataguo meguku aya angi marikirie gukoma ukanyitithanio we na maithe manju kura gwitha kameria na nikio wagirirwo hindi ciothe kihigi kirua kihoe rutha kwi mamawe tondu gitingiita thakameria hatari na rutha rwa mamawe mamawe oriku mamawe uria manyuanire thakame mwe na nyina rurira-ini rumwe makinyuanira thakame mwe na nyina menda ya nyina wao uguo thakame ori mamawe uyu manyuanire thakame mwe na nyina ri akamuhe rutha nigetha nyitithanio na thi ya ngomi na kiugo kiu gitigini to ni kuri andu kirito heire muno horo wa ngomi hutio ro hanini muthuri tikimani wasaragwo njugi atiriri andu ingi maigua ngigweta ngomi mekuga atiriri yuyu na atuire kanitha-ini na kirutanaga horo wa kanitha ri ambiria kwaria horo wa ngomi na ni saitani na ni ngwire asa no thikiririe na ni ngurorete mwiroreri tathie wete kioria nie ndio ndana gutungata kanitha miaka 30 o sade o kiumia ndakugithagia wete kio kiumia na ndingiakwaire mwate na ndibei kugithitie atiriri nake Jesu ri agekua agethikwo ageikuruka kwa ngomi akihura thiko ithatu kwa ngomi acio makomete muthenya wa gatatu akeriuka akiuma kuri acio akuo ngomi icio akiambatari wiguru arikia gucirithio ni ngomi ciakwa cia muhiriga wao otiga nikiuga tugikiuga turia muhiriga ucio wa Ibrahim which is not true but ndikwenda kuma nja uhoro njugi atiriri ngomi cio ri Jesu aikurukira gikara na thiko ithatu agicirithio ri anigetha acoke herutha ambate kwa Ngai aikere guoko-ini kuorio kwa Ngai ri ngomi cio nicio twanyitithanie iheci itu nacio kugera gwitha kameno na riu ne kuga atiri arike kunyitithanio ri ni anyitwo ni masegera ma watho riu tiriria aracuhukaga rori iguru akagwa na ndoinike riu tiriria aranyorokaga thie na ndatheso ni icuba kana ni muigua kana mucumari wi hau to ni mugitire ugitiri ucio kehera riu tuhito tutwarithio twa miaka 9 miaka 10 ri mwenda mohwo masegera ma watho ri uguruki wi kwanyu munyite ri ma irumisi kwanyu munyite ri migamba miuru wi kwanyu munyite ri akamenya njira ya gwitigithania na mathina macio ni riku eka mwanake ka miaka 10 Kenya beginye hau ni thayo na nĩ ngatho nyingĩ mũno ngwĩciria no nyende tutirĩrĩhere hau ona gũtuĩka
niguonete Mugaciko toima na kaundu kahiu ekwendaga kurikia Mugari tutirihire nä thayå mwä roreri njuge nä kahinda kega tuma nako tåhetwo nä Mwene Nyaga twä na athuri nä twaria å horo wa irua rä a ihä citå na athuri no igua o må ndå ena mbå ciake iria akuä te irathiä karia å horo wa irua igacoka ikauma å horo wa irua igåka nginya maå ndå mangä tondå irua nä njiarano na njiarano ä yo ya irua ndä rä itherå tondå nä yo ä tuaga må ndå ririkana irua nä må honokia tondå kä hä kä rä a gä tå raga kä rumagwo gä kä ragwo anga kä hä kä ngä gwa kä ringaga thä gä kamä ra nä cori kä hä kä ragwo gä tithiaga å thoni gä kerwo nä gä thuragia mbere ya andå na ona kä ngä rä a thani ithano gä tihonaga å honoki å cio nä guo tå racaria tondå irua rä a må gä kå yå kå ringana na athuri å rä a ndaigua makiuga to ndemengo nä å horo wa å Ngai må theri na njuge kwa wendi wa Mwene Nyaga no tå kä na kanya kangä tå ke tå terete na tå rikä rie tondå he maå ndå maingä må no mahanĩka thä inä wa irua tondå nä rĩo igongona rä rä a rä ngoga må no thä inä wa rå rä rä na njuge nä thayå nä wa Mwene Nyaga. Thayå må thikä rä ria na mwä roreri wa woi wa må gä kå yå gä cokeria athuri acio ngatho twä riganä re hau nginyagia må thenya å ngä njokie ngatho thayå na nä thayå.